Tũcokerie ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ta mũtugo mũthenya wa kiumia tũkorwo tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mũthĩ nĩ niĩ ndĩ Mwaro Nyambura arĩ rũthano nĩ gũkorwo agĩcokereria kahinda gatarĩ haraya mũthenya ũmũthĩ mũgeni witũ nĩ mũtaaramu wa ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri ũhoro wĩgiĩ mathabu ma ũtonga wa bũrũri na ũrĩa maũndũ macio mothe megariũraga na kumana na ũhoro ũcio nĩ amũrirwo arĩ ta mũtaari wa President William Ruto harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri ũgũterefona na njĩra ikaire atĩa tũkwerekera mwena ũrĩkũ ũhoro ũyũ ũgĩũka rĩrĩ gũkoretwo na mbũkĩrĩra igũrũ rĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre gũkorwo ũrĩ igũrũ nĩwe tũgũkorwo nake mheshimiwa Moses Kuria nĩ akoretwo arĩ ndundu-inĩ ya maminista kĩamũro rita rĩa mbere arĩ ta minista agĩtuĩka minista rĩa kerĩ na rĩu nĩwe mũtaari kana arĩ kanjũ-inĩ ya arĩa mataraga President William Ruto hari ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri karibu sana mheshimiwa. Asante sana Muchoki. Thank you muno. Na gukaribishe huko gwitu Thika. Thank you muno. Tukunyita na ũgeni ũtũnyite ũgeni na ithuĩ tũkũnyite ũgeni. Tukirera-inĩ wathiĩra-inĩ ndĩ waku. Na ũkangĩra ũndũ wa huko gwitu. Akĩrĩ kũ nĩ Mũrang'a. Na njuge ngeithia akĩrĩrĩmbĩ na Inooro hothe harĩa marĩ. Thank you. Asante sana. Asante sana. Twanjĩrĩrio haha ndanjĩrĩria mheshimiwa na koguo ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri kana ũrĩa economy ĩikaire. Thirikari mwena ũmwe yugĩte thogora wa indo nĩ ikũrũkĩte kana inflation nĩ ikũrũkĩte no ningĩ mũingĩ ta rĩu kiumia kĩu gĩakĩrwo gĩathira mbere ya kiumia kĩu President William Ruto araheanaga ndũmĩrĩri yake kũrĩ gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge nĩ tũririe raia mũraigua ũtonga wa bũrũri wĩkĩire atĩa gĩcunjĩ kĩnene magĩtwĩra ona gũtuĩka thirikari irauga thogora wa indo nĩ ũikũrũkĩte kana inflation nĩ ikũrũkĩte tũtiraigua ũhoro ũcio mĩciĩ-inĩ itũ kana mĩhuko-inĩ itũ. Thirikari rĩo nĩ kuga kana thogora wa indo nĩ ũikũrũkĩte mwananchi no nĩ kuga na ona angĩaga kuga kana hangĩgĩa na utata gatagatĩ kũrĩa thirikari ũraiga na ũrĩa Wanjikũ araiga inyuĩ andũ a mohoro nĩ inyuĩ na wĩra ũcio tondũ gũtikĩrĩ na nduka cia mwandĩki wa mohoro kana cia ndagĩtarĩ kana cia injinia nduka no iria koguo ndiĩ na ndigũgĩka ndagĩgwĩka interview we nĩ ũthiĩte nduka-inĩ nĩ ũgũrĩte mũtu ũgũrĩte mbia cigana nĩ ũgũrĩte maguta ma kũruga ũgũrĩte mbia cigana atĩa nĩ ũthiĩte betũrũ-inĩ ũrarĩha mbia nĩ he maũndũ mũtangĩgucanĩria tondũ he maũndũ mũndũ wothe nĩ agũthiĩ nduka-inĩ athiĩ petrol station athiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ neyonere na wĩra wa maniĩ no nyende mũndũ approve wrong anjĩre mũtu tigana cikĩhete mũno igana rĩa 20 no anjĩre tũtiakũrire mũtu tũkĩoya thirikari ĩno 240 ĩtwarie kĩhoto mwanya na fitina mwanya oe kĩndũ kĩmwe ũguo na inyuĩ mũna andũ a mohoro nĩ inyuĩ mũna jukumu ĩyo niĩ ndĩkuria ndĩ thirikari-inĩ ndaiga ũyũ Wanjikũ aige ũndũ ona sentimita ĩmwe ũtiganĩte na woe Mũchoki ũgeka atĩa kaingĩra nduka-inĩ kaiga we Kuria na wahenania tondũ harĩa-rĩ tiguo kũrĩ haha mũthenya wa kerĩ o kiumia-rĩ tũkoragwo na tabarĩra twĩtaga uge waku na twaragĩria ũhoro wĩgiĩ biacara mũthenya ũcio nĩrĩo tworirie andũ atĩrĩrĩ mheshimiwa mũraigua thogora wa mũtũrĩre ũikaire atĩa ũhoti wa kũgũra indo purchasing power ĩikaire atĩa na gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ acio maraugire matina mbeca mũhuko that's another story ikae twarĩkie ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre tondũ icio na ti cousins ona matirĩ rũrĩra tũngĩamba tũiguithanie ngarama ya mũtũrĩre nĩ tũhotete gwĩka atĩa kũmĩcokeria thĩ tũthiĩ rĩu chapter ya kerĩ ya kĩ kana andũ mena kĩ kana andũ mena mbeca mũhuko na wĩra wa andũ matirĩ mbeca mũhuko na andũ nĩ mararĩra na andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩra na andũ nĩ justified kũrĩra tondũ he maũndũ merĩ mũrimũ ũcio ũngĩthondekwo naguo wa mbere nĩ ũndamba ndaiga ya kwamba kũgũithia kĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩyo ĩngĩ rĩu nĩ ya gũtigĩrĩra nĩ tweka maũndũ marĩa mũhuko gwĩka atĩa ũgĩe na mbeca na rĩu maũndũ mau merĩ ithuĩ ũndũ ũrĩa tũhotete kũmove na ihenya mũno gwĩta thirikari nĩ ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ ngarama nĩ yaka atĩa nĩ kuga tondũ ngarama nĩ yagwa andũ nĩ magĩa na mbeca mũhuko no nĩ kuga rĩu atĩ rĩu mbia nĩ cigĩa bũrũri-inĩ no na rĩu ona ũkĩhana ũguo-rĩ handũ ha makorwo wa mbere matirĩ na mbeca mũhuko wa kerĩ ningĩ ngarama ĩkorwo igũrũ at least ũyũ ũmwe tũkahota kũhoreria mbarathi ĩno ĩtagwo ngarama yake ya mũtũrĩre tũke rĩu harĩ maũndũ maya mangĩ ma kwaga mbeca bũrũri-inĩ ngĩiguĩre Mũchoki ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũcangĩire ũhoro wa kwaga mbeca bũrũri-inĩ gũtirĩ mũndũ wothe arĩ gĩtonga gĩake
gwakwa muciĩ kwĩna mũruti wa wĩra kwĩ mũirĩtu wa wĩra na kwĩna mũndũ rĩngĩ kũu nĩ ndereba onake rĩ tokorwo ena mũndũ wake wa nyũmba ma mũciĩ nĩwanyita mũndũ andĩkĩte nginya nake nake rĩ ararĩa gĩtonga gĩake rĩu niĩ kana we kana mũndũ ũrĩa ũngĩ aya itonga ici cia bũrũri rĩ nyamũ ĩtagwo pending bills kwaga kũrĩhwo mbeca nĩ thirikari thĩna mũnene mũno rĩu wakora gĩtonga gĩtũrakĩtĩrĩire nĩkĩarutire wĩra agĩthiĩ bengi agĩkomba akĩiga taito akĩendia kĩrĩa arĩ nakĩo nĩgetha athiĩ arute wĩra one baida ĩmwe arĩe na nda yake ĩyo ĩngĩ ahe bamĩrĩ yake ĩno ĩngĩ ahe ndereba nĩgetha ndereba nake akarĩhe maid wake na ũguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ahutio ũgakora rĩu system yothe nĩ yang'ara na nĩkĩo rĩu ndĩrona ũhoro ũcio wa mbere wa pending bills iria twakũrire gũkinya hau mũcoki andũ arĩa thirikari national government ĩna thirĩ wao nĩ bilioni 700 cirorete igũrũ mbia icio nĩcio cietereirwo nĩ ndereba cigetererwo nĩ maid cigetererwo nĩ mũndũ wa kũrehe iria cigetererwo nĩ mũndũ ũcio ũngĩ wothe na icio nĩ mbia iria twakũrire already ciinkaĩtwo mũno cia macontractor nĩ mabara na maũndũ ũrĩa mangĩ mũndũ wana supply thĩinĩ wa kaunti tondũ biga ithiaga ĩgĩcenjagio nyingĩ kũrĩa nĩ cigana ũgakora atĩ kaunti o mũndũ oka e gavana aramba kuga mathirĩ ma ng'ang'ia rĩ abotika gũkũ gwitũ Kĩambu kwĩ mathirĩ ma Kabogo matarĩ marĩho gavana witũ wa mbere hagwa gavana wa kerĩ gwĩtwo baba yao Waititũ kĩamba akiuga ma Kabogo rĩ kando makwa Waititũ akĩhamũrithio hayoga gavana wĩtagwo Nyoro akiuga atĩrĩrĩ mathirĩ ma Kabogo kando mathirĩ ma mũndũ gwĩtwo baba yao magavana macio makoretwo makiuga mbeca tarĩu no kũririkana nĩ kũrarĩ na ngucanio gatagatĩ ga thirikari na magavana makiuga matikoretwo magĩtũmĩrwo mbeca na ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa gũtũmĩrwo mbeca mũcoki na rĩko nĩ gũtũmĩrwo tarĩu twĩ hau ũguo rĩ tũratuĩka kũrĩa aruti wĩra kũrĩa kaunti-inĩ matarĩhĩtwo mĩcara mheshimiwa tarĩu gũkinya ũguo rĩ gũtirĩ mũndũ na thirĩ wake kaunti gũtirĩ nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuuga maũndũ marĩa matakahinga ti maũndũ makahinga na ithuĩ bethe twambaga kwaga kũrĩha maũndũ mothe tũkaga kũrĩha andũ a national government twambe tũrehe mbia kaunti nĩgetha kĩũria gĩkĩ gĩkĩ atĩa niĩ no nyende gavana ũmwe ona ũrĩa marathikĩrĩria na arĩa maraigua ruga ĩyo niĩ nawe tũraiga gavana ũmwe aige mbia ciakwa ndirĩ ndanyita ndirĩ ndaheo mbeca ciakwa no ciahutirio mũrimũ rĩ mũrimũ wĩ haha no mbeca menacio mbia cia mũico wiki ĩno twarĩkia mbica ĩno twarĩkia tũramaheire nĩ ũrĩa kwa tũraheo mbirioni 7.8 cia can you imagine kĩmera kĩmwe ũgoka ona ũtekire ũndũ ũcio nĩ kũrĩtwo kana kwĩna ciana tũire bilioni 40 twamba tũrarĩha kaunti ciothe koguo nginya kũrĩa mbia ciraimire tondũ nĩ mbia ciĩ thĩinĩ wa finance budget yothe cione wĩtagwo economy itũ yatũtĩki mĩaka ĩrĩ gũtigĩrĩra Kenya ndĩnoera ngengere mweri wa Januari mwaka ũyũ twatĩkire decision imwe very major decision tukiuga twĩ thĩinĩ wa cabinet ati twĩna nyamũ ĩtagwo Eurobond ya machuaga mweri wetandatũ mwaka ũyũ bilioni 200 kĩndũ nyamũ ĩyo ĩngĩagire gwĩka atĩrĩ ĩngĩagire kũrĩhĩka rĩ
Runo me uginya dola mai na imani na economy ya Kenya ni magirorire twikara thi twindu ya ma minister na tukira na thiri uyu no gija twike atia no gija twambe turihe nigetha mundu othe nui uria andu mekite andu mathie makaga thirikari no rire ga tindu kupiu ni kuriha thiri uria magathi maje guka kurogota dola ta guru kimaje kuno na dola rumo kaga ni to nizika haisa yari ni kende igire twakwa ya na wero ucio twaritie hana wa wero Nyambura iri twirega ha ikarite ya riria twathire tukiuga no nigetha andu aya mareciria kahua ni kerua ri na guthie kuiga dola muciiri reke tuthie twethe mbeca uria turetha mbeca twambe turihe euro bond ino muthenya uria twarihire euro bond witikika ndutiki tundakirio hana kone wa wero rikia mwe tundakirio haha riria wa wero ari haha ciringi ari 160 na gucoka iguru muthenya uria twarihire euro bond andu makiuga haya kaya andu aya matai mana itheru ni tukuga ni ngengere makuhurirwo umuthi dola iki 129 na kuma riria yokire yoka 129.01 0.02 0.03 ndire yacenjia haria yokire hau uguo kuni kudiga nitagukora mundu ahurito ni mikora akiura thakame ukamutwara murwaru nturamuhurire bandage nituramuhire ndigi niturahotire gwika maundu maria mothe matigirira atiriri ati muturire wake nduri hatikaini na nduri gwatini ya no ni kuga mundu ucio aikorwo muturire wake nduri gwatini no kire agathia thake mubira kana gathake rugby no ari ona gathina koguo ru hau no turorete ru ni twanjire turu ni turamenyire murwaru nda gukua ri ru tuke tumuhe irio ya tumuhe irio cia gukuria kahua gaitu macani maitu iria ritu mbembe citu tutigire twatiga kurehe ta irio kuma na kuja tutigire ntuika maundu maria makuhe andu aitu wira tutigire ntwetha mbeca kwa udi na uvumba o kuria cikaima mundu bilioni 700 twambe turihe andu na nikengwire nikengwire mucoki na nigwira mundu wothe urathikiriria aigue turu ni nditaraga MC ndaraga president wa Kenya ohoro wa uchumi ndi maundu mau mangi ni ngwire mundu wothe tuna mbia ciake ya tuikinye muco nuthuka takate ha ka 2025 nitukuri handu othe mena thire wao pending bills ya national government national government ciothe I am telling you by end of the financial year tuikinye July hau uguo ya na ni ukajuri no kajira ndige wira aiko mundu wothe tuna mbia ciake tu mundu ucio ri na ni nikirira kuregera hau mucokire ukiuga tugikinya muthia wa July ithi tugukiuga no nginya ibangwo thiini wa budget ile ukorwo githomo mwaka twerekeira ni hindi mutatara wa guthondeka budget iyo urathina ndakura atiriri no wamenya ni twambiririe committee ya biru icio ya mundu tago Edward huko wale auditor general na nitwari nyinjarage na huko o anyona tondu yo ni pet subject iyo ru mundu te ngoro yakwa ni tori mundu we uhoro wa biashara ri ni guti mundu tiguagira tha ta mundu utarariho ya ni muthi ngiukira ona njigwe mundu ucio ni na njugite nguregera hau nume mucumari na andu heta nume ta nguha ndigire bilioni 700 tuginya mweri wa 6 7 mwaka ukiro gugu tuko twafanga mathabu mothe ndirire huko iria akorwo arikitie nacio tunureka verification yakorwo ni iriku njega na ni iriku tari njega ndirera huko ni uginya mweri wa 7 ndirekera bia budget o kuria cikaima twambe turehe mbia ici riu ni haku urute wira utuko na ki na muthenya utigire no verify ni na mundu uyu urage na murimu wa cukari ri mundu uratahwo ri ati wathie ngathiti-ini urakora o madi tuna page ta 15 cia andu uria mangereirwo niki ni auctioneer mucoki ngihota gwiko ndigire tu gukinya mweri wa 7 mundu wothe ni ariho ona wa kujira ndeka wega uthamaki wa Ngai ni ngawona na maitho umwe wa maundu maria mheshimiwa president akoretwo akiuga wa guo ri iri ta njira ya ikuonia muingi nayo thirikari ni rakinyukia itemi rĩayo harĩ kũnyihia mahũthĩro ma mbeca rĩ nĩ kũnyihia mahũthĩro ma mbeca thirikari-inĩ mbeca iria ihũthĩkaga nĩ mathuthu ya maminista maabitha thirikari president uyu mwene na nginya munini wa president no ma maundu marĩa augire ekũnyihia nĩ atari kana arĩa makoretwo makĩmũtara no ũndũ ũcio ndũhanĩkĩte ona tũrona ta arathi ongereire reke tuge atiriri atari ta rĩu ngĩrora wabici ĩrĩa yarĩ ya deputy president ũrathire irae na andu 350 atari utigakorwo mweri atari ara marari wabici ya deputy president Muhagure mari 350
turamandikire marua turakiuga ngundu gwathugite rĩu ndatigire gũtuĩka minister rĩ na inogire timu yakwa yothe ũndũ wĩkĩha mũno ti ũndũ mwega tondũ acio nĩ andũ innocent no na America kũrĩa gwa Trump ndĩna rata akwa ndĩna mũrata akwa wĩtagwo Ambassador Catherine Tai ndĩ kũrĩa gwa Trump nĩwe twanegociataga nake na nĩwe tũtũraga maũndũ mothe nake ndamũhũra thimũ ndamwĩra Ambassador now what happens now that President Trump nĩarakiugĩra aranjĩra tũrainũka iu na Biden tũrainũka nake koguo andũ arĩa mainũka na Deputy President ũrĩa ũrarĩ hau wabici-inĩ hau kabere rĩ nĩ andũ 350 tondũ nĩ athiĩ rĩ tũraikara tũraiga Deputy President mwerũ twĩ nake tũtikũmwĩtĩkĩria agĩe na ma-advisor more than 50 yeah? Na noguo mũtitũ ũkuona thĩinĩ wa president no wone ta namba ĩrongerereka no aingĩ nĩ arĩa maraima hau magathiĩ thĩinĩ wa wĩra wa ministry maũndũ marĩa mangĩ maroneka na njuge okorwo nĩ ũhoro ũcio wa acio ũragweta kĩambĩrĩria gĩa thirikari kũranindia andũ arĩa maraka atĩa marakwerewa andũ arĩa tani ndarĩ mũnene wa economic team no ndĩnayo nginya tũhega campaign no rĩga nĩ ndarĩ ndĩka economic forum na maũndũ mau mangĩ mothe nĩ ndathiũrũkaga kũndũ gũka guo rĩu ũrĩa tũraikaranga rĩ wĩra ũyũ wa advisor nĩ ũkũgũagũa o rĩrĩa andũ arĩa me ministry marathiĩ mamenye ũrĩa tũreka atĩa muoroto witũ warĩ ũrĩkũ hau ũguo kũgũagũa nĩ gũthamio maheo mawĩra mangĩ kana nĩ wĩra mekũrũgamia reke tuge ndũngĩrũgamia wĩra mũndũ na contract atĩ gĩtũmi gĩa kũmũrũgamia no kĩrĩa tũgĩka rĩ wa mbere tũnyihanyihie tũmatware kũndũ kũrĩa andũ mararitaya thĩinĩ wa thirikari thĩinĩ wa ministry no kana ministry ĩyo ĩngĩ kana ministry ĩyo ĩngĩ kwĩna workforce nene mũno ĩraritaya especially mĩaka ĩrĩ ĩgũka andũ arĩa thirikari maratiga wĩra nĩ andũ aingĩ mũno ndarora nĩwamenya ndarĩ minister wa aruti a wĩra a thirikari andũ acio tũtikũma replace ũrĩa tũngĩma replace tũkwanjia kuoya aya metagwo advisor tũthiĩ tũmahangĩrĩte kũu ũguo tondũ no saving ya mũthemba ũngĩ tondũ nĩ atigĩrĩra atĩ mũndũ ũyũ ũretwo minister ndanahota gwĩka atĩa kwandĩka mũndũ ũrĩa angĩrandĩkire wakerĩ mũcoki ngwĩre kĩndũ kĩmwe kĩrangenia mũno harĩ maũndũ ũcio mahũthĩre ma mbia cia thirikari no ũcio nĩho ndĩ bata naguo mũno nĩ tondũ kĩrĩa rĩ ndiro ya thirikari ĩyo ndĩkĩrĩ na kĩndũ gĩa kũrĩo koguo na mahũthĩro marathiĩ menyihĩtie nĩ ũndũ wa kwaga mbeca koguo nĩ wega mũno tondũ rĩu ũngĩrora okorwo nĩ ta mĩcara tũhũthagĩra 54% ya mbeca ciothe tũrarogota magoti-inĩ cirathiĩ kũrĩ mũcara wa mũndũ wa thirikari hĩndĩ mũndũ wa thirikari nĩ andũ igana mirioni ĩmwe aya angĩ mwĩ andũ igana 54 million koguo mũndũ wothe nginya nona rwa rũkenge wĩ thĩinĩ wa thirikari wĩ thĩinĩ wa raia andũ 54 nĩo mararĩhĩra mũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa thirikari ndini no nyende tũgĩthiĩ na mbere ko icio nĩcio ndereti tũkoragwo nacio ũrĩa tũkũnyihanyihia aruti a wĩra thirikari ũrĩa tũkũnyihanyihia mũrigo ũrĩa andũ mirioni ĩmwe maratuĩka kũrĩ andũ mirioni 54 niĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngigua twarĩtie ndereti ĩgũteithia wanjiko wa kawaida yes asante sana thank you mũno mheshimiwa tũgwa tũkĩrĩ gũkinya hau tũkinyĩte ririkana no ũthiĩ na mbere na gũtwarĩri kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488 kana nginya mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria Inooro TV thĩinĩ wa Facebook mũriki wa mũcoki twamba tũikirie ona twacokereria tũgwa tũgĩthiĩ na mbere na ndereti na mheshimiwa Moses Kuria tũgĩthiaga na mbere na kũrongoreria imwe cia ndũmĩrĩri iria ũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra Tũgocokere ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ ndĩrona aingĩ anyu nĩ maratũtũmĩra ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria ici nĩ cia Inooro TV harĩ mũndũ ũrauga Gershon Mwangi arauga twetereire tũmenye kana maũndũ nĩ mekwagĩra kĩmũhuko tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro ũcio harĩ mũndũ ũngĩ arauga haha ũguo mũheshimiwa arauga ũhoro wĩgiĩ mathirĩ kwaga kũrĩhwo amwe arĩa moete kana mahetwo kandarathi amwe ao nĩ matahirwo na makieherera biacara ta icio ngatho cia mwanya nĩ nyingĩ mũno makĩria mĩrĩmo gĩcia asante sana Abbas Mwangi thank you mũno thiĩ na mbere na gũtwarĩria kũhĩtũkĩra mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria mheshimiwa
kindu giothe kihutanitie na economy kana utonga wa bũrũri kiu ni tukurumbuya muthenya uria wa haramithi riria President William Ruto ararageria gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri harĩ kaũndũ araugire atĩ kambuni ya Adani ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa India nĩ iratunyirwo kana ũhoro wĩgiĩ ngirimiti gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na kambuni ũhoro ũcio nĩ ũrarũgamirio na Adani nĩ yehera gũkũ bũrũri-inĩ no rĩu mheshimiwa ona mbere ya tũkĩte haha ũrĩa gũgũthiĩ rĩu rĩ rĩrĩa hakorwo na ngirimiti gatagatĩ ka andũ rĩu tũngĩkorwo na ngirimiti harĩ handũ twĩranaga atĩ niĩ mũcoki ngĩehera harĩ ngirimiti ĩno twĩnayo rĩ harĩ mbeca iria aitha ngũcokerio kana ngũkũrĩha kana ngũgũcokeria tondũ nĩ ndeheria harĩ ngirimiti ĩyo na tiguo tũrarĩkanĩire kũrĩ mbeca tũkũrĩha Adani wa mbere hatirĩ mbeca imwe tũkũrĩha Adani ĩyo no ngwĩre nĩ ndiugaga ũndũ itoĩ second thing tuge wa mbere Adani arĩrĩwe na cira thĩinĩ wa Amerika ndaigwo ndĩ expert wa macira gatagatĩ ka mwaka wa 2014 na mwaka wa 2022 na nyitirwo maita mũgwanja kwa ũrĩa macira mũgwanja na mothe ndahotanire koguo ndiũ wa Adani ũgathiĩ atĩa kana ũgathiĩ atĩa ũrĩa ũngĩ no ũndũ ũrĩa na nginya ithuĩ twĩ tundu ya advisor na tigaga kuga ũrĩa twa advisor rĩ he ciũria igĩrĩ cirokire na ciũria icio nĩ ndacirehire mwenyewe wa mbere tondũ nĩ tũkwĩonetio ũrĩa kambuni cianaraicagwo kũndũ kũrĩa nginya thomeire ndĩka analysis ya kwĩra njĩra mũndũ ũgwĩtwo Adani ena thirĩ wa $30 billion balance sheet ni yao tafuine mao mena thirĩ wa $30 billion dollars na marita kambuni kuri markets kuri andũ arĩa makombithanagia mbeca kuri andũ arĩa mahũraga board ciao kuri andũ arĩa mabeki marĩa makombagira mũndũ wothe ũrĩa ona wena mathirĩ maingĩ mamwe nĩ ma mutumia mbebi mama mangĩ nĩ ma cairoko maya mangĩ nĩ ma ng'ang'ia rĩu tukinyĩte ha cairoko rĩu wena munyaka cũrũ kwa andũ angĩ gũkũ maroragwo nĩ macairoko Adani makambuni noguo mahana na niĩ ndeka analysis ya balance sheet ya andũ metagwo Adani ndĩrathiĩ ndakora mena thirĩ wa $30 billion wa thoko number 2 andũ megwĩtwo Adani rĩrĩa Amerika matangathire ũhoro wa cira ũcio ũimbĩkĩtwo kũrĩa Amerika rĩ maina thirĩ ũngĩ maicuĩte ũhana ta bond thĩinĩ wa market ĩtagwo corporate bond nĩyo twĩtaga commercial paper kambuni gũkomba kuma kũrĩ aigithia a kawaida ti bengi ya milioni $600,000 mũthenya ũrĩa matangathirwo kũrĩa atĩ nĩ mekĩrĩrwo cira rĩ magĩkanja kwendia kwa bodi ĩyo makĩmĩkanja from the market ni ndakwĩra ndiathire university gũthomera ũhoro wa kũhũrania ũcũrũ ndarĩ gwĩka ũhoro wa mathabu na niĩ hũthĩrĩte hakiri ciakwa ũrĩa thomithĩtio na experience yakwa ya mabengi na ũhoro wa mbeca gũkũ na mabũrũri ma na nja rĩ niĩ gĩthiĩ ngĩikĩria ndudu ya andũ arĩa tũtaranaga nao ndĩmera andũ aya hena risk tũratake one ona andũ arĩa nĩ makanja $600 million nĩ kuga thoko nĩ hĩndĩ ĩyo last week hĩndĩ ĩyo mũthenya wa gatatũ ngwĩciria wa gatatũ wa kerĩ wa gatatũ ngĩmera nĩ muona nyamũ ĩno nĩ yakanjũ ĩno $600 million bond ĩyo rĩu nĩ ta ũrĩa kwĩragwo danger kwĩna ũgwati ũreka atĩa ũroka wanyita haya ngĩcoka ngĩrora atĩrĩrĩ angĩkorwo andũ aya nĩ makanja thirĩ ũrĩa makwendagia wa $600 million rĩ thirĩ wa 30 billion rĩ tondũ ũfinanceagwo nĩ market ongorwo na mbia cia kũrĩa hĩndĩ ĩyo ũgacoka thoko ũkarĩha ũrĩa mũkũrũ nĩgetha ũkombe ũrĩa ũngĩ mwe kana ũkoya mwerũ getha ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũngĩ mũkũrũ wanyita no cio nĩ ũndũ akawindagia makambuni marĩa manene nginya Microsoft gũtirĩ andũ matĩkaga ũguo nginya marĩa matongu mũno nginya makambuni mothe nĩguo mekaga mbia nĩ kũhũranio ihũranagio gũtirĩ atĩ handũ he andũ mũndũ akoragwo atĩ tondũ wetwo investor atĩ wĩigĩte mbia kamumu kakoniĩ-inĩ thĩinĩ wa bedroom kana bengi yaku gũtirĩ wĩra ũrutagwo ũguo ti wĩra wa kienyeji nĩ wĩra wa igũrũ mũno ũguo rĩu nĩ ndanungĩra kaũndũ kau ũguo rĩ tũgĩtara mũnene wa bũrũri tukĩmera mwana andũ aya nĩ ma withdraw bond ĩno ya $600 million nona mena thirĩ ũngĩ wa $30 billion kũngĩgakinya nĩ maremwo nĩ finance kũringana na ũrĩa investor makũtĩkia ũhoro wa kĩci ya Amerika rĩ tũngĩcaina nyamũ ici cia airport kana tũcaine nyamũ ĩno ya kũndũ gwĩtwo Ketrako
aya nao tũndũ thoko arĩa mamahete mbia nĩ mokire gwĩtia mbia ciao maremwo nĩ kũ-perform Kenya tuongerere thirĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ tũraiga kwĩgita ti guoya rĩu niĩ kũhera itũmi ingĩ cia ndani gũkanjwo nĩ ũhoro ũcio ndiũĩ no nĩ ngwĩhire ya wĩra ũrĩa ndutaga wĩra wa kũrora mathabu wĩra wa gũthimithania haha na haha wĩra wa kũrora risk na wĩra wa gũtara president wa Kenya atĩ harĩa hena irima ũngĩthiĩ wĩke atĩa ũguo ataria president nĩ aingĩ mũheshimiwa kũrĩ maramũtara ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri kũrĩ maramũtara ũhoro wĩgiĩ ũteti gĩthigi kĩa ndani kĩanjĩrĩirio kuma rĩrĩa aruti wĩra kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta manjĩrĩirie kũgoma gũkĩgĩa na mĩrũrũngano thutha ũcio nĩkĩ president atatarirwo nĩ gũtarwo atatarirwo kana hihi nĩkĩ agire gũkinyũkia ikinya oro hĩndĩ ĩyo tũtakinyĩte haha tũrakinyĩte ũramenya ndakwĩra kwĩna itũmi igĩrĩ itũmi iria andũ acio marũrũnganagĩra kana iria ũngĩendirie ĩrũgamio hĩndĩ ĩyo rĩ na itũmi iria cirarũgamiria nyamũ ĩno rĩ they are completely different ndakwĩra purely financial risk kana ũgwati ũrĩa ũngĩũka thĩinĩ wa maũndũ ma kĩmbeca maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ wa kambuni ĩyo ya ndani kũringana na cira ũyũ wa mbĩkũ kũringana ũrĩa mũndũ nawe kũngĩtuĩka atĩrĩrĩ kabengi kamwe gũkorwo na bengi thirĩ wa bengi ithano yũke yuge mũcoki nĩ ahũrĩrwo ngengereri no mena ona yake makonja kuga mũcoki nĩ mũndũ riski nĩ mũndũ ũtakũhota kwĩhokeka tũtiũĩ kana mbia citũ nĩ cikoneka hau ũguo rĩu niĩ no ngwĩrire cia maũndũ marĩa ma ũtaaramu ũrĩa ndĩ naguo atĩ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na ũhoro wa kweheria bodi thĩinĩ wa market hĩndĩ ĩyo gũtirĩ na ũhoro wa balance ti andũ acio metagwo wa ndani rĩu na nĩ ũndũ wa cira ũyũ kwambĩkwo kũrĩa ũguo nĩguo maũndũ ma economy na maũndũ ma market marutaga wĩra atĩ kamũhuhu kanini gwĩkũĩrwo ti ũguo maũndũ manyu mathiaga mekĩte atĩ na mũtirĩ mũndũ ndingĩhota kũheana advice angĩkorwo we nĩ mũratarire president ũguo na aroya motaro manyu arakanja kandarathi ũyũ mũheshimiwa rĩ nĩ kuga arĩa maramũtara harĩ ũhoro wĩgiĩ mũingĩ na ũhoro wĩgiĩ ũteti nĩ maragwa kĩrathi well nĩ wĩndiro wa rũhonge rũu koguo ndigũhota kuga niĩ no kuga atĩrĩrĩ niĩ hakwa tondũ niĩ wĩra ũrĩa mũnene wa bũrũri ahete nĩ wa kũmũtara maũndũ ma economy mũcoki ona iũka haha ona ũtakũnjĩra ũhoro wa thirikari ũnjĩre waigĩre ũhoro wa ngarama ya maica kana ũnjĩte haha mweri wa mũgwanja nĩ gwenda ũkanjĩta mweri wa mũgwanja wa mwaka tũrorete ũthũrie andũ nĩ marĩhĩtwo andũ arĩa othe maratakwo no igua nginya mecira cia gũtũmwo andũ arĩa othe rĩugaga nĩ makũrĩhwo rĩ nĩ watũhenirie tondũ maũndũ namo ma department ĩrĩa yakwa niĩ no ngwĩra yakwa na ngoro yakwa maũndũ mothe ma uchumi ya Kenya maũndũ ma kũrĩha andũ aitũ maũndũ ma kuongerera mbia mũhuko wa andũ maũndũ ma gũtigĩrĩra atĩ tondũ rĩu nĩtũhotete gũcokia thĩ na thĩ ngarama ya mũtũrĩre atĩ ndĩkwambatĩra rĩngĩ atĩ inflation kwa ihinda rĩa mbere kwa mĩaka 17 twĩ below 3% ya mwena wa inflation atĩ tũtigũkĩra ũhoro ũcio rĩngĩ atĩ interest rate nĩ gũthiĩ na mbere na kũgũa ũngĩragũire kuma 16 ĩroka 13 nĩ gũthiĩ na mbere na kũgũa no heragwo mũndũ ahinyie mbere yake neno ya uchumi ĩno ndikũrekia na nĩkĩo rĩga atĩrĩrĩ Ngai nĩ ahete kanya gaka tũrĩ hau harĩ mathabu ũhoro wĩgiĩ mathabu na kambuni ĩno ya ndani mheshimiwa nĩ ĩragwetanagio na mũbango kana mũtaratara ũyũ mwerũ wĩkuo wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA na rĩu nĩ ĩreherire na mũtaratara ũcio nĩ wanjĩrĩirie kũruta wĩra nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra nĩ haha ndani yahutanagĩria na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũtaratara ũcio ũkũhutia atĩa rĩu wakĩnjũria kĩũria kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnjokeria tondũ wagĩrĩirwo nĩ kũnjĩra ĩrahutania haha ndani na ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa kambuni ithatũ ĩmwe ĩtagwo Convergence ĩyo ĩgĩtagwo Safaricom kambuni ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa East and Central Africa ĩratongoria mũhoro ũcio na kambuni ya kũrĩa ya thirikari nĩ party nĩ semi government ya thirikari ya UAE ya kũrĩa warabu-inĩ ĩtagwo Apero ũhoro ũcio ithatũ rĩ hatirĩ handũ hena ndiraigua ndani no rĩu tondũ Kenya no nĩ ya iũndũ rĩ tokorwo na kũrĩ kĩruta kĩu ũrakĩnjĩra tokorwo nĩ kũrĩ ndũndeithie please mũndũ witũ mũndũ wa ithe witũ ndũndeithie ũnjĩre rĩu ndigĩre na ũire ũnjĩre atĩrĩrĩ atĩ ũtuĩria haha atĩ ũyũ nĩwe ya ndani na nĩwe ũrĩa ũngĩ kana ndani nĩwe Safaricom na Safaricom ĩkorwo ĩlisted nginya thĩinĩ wa thoko ya gũkũ Kenya na ona mũcoki no athiĩ rũciũ na ngũre share ya Safaricom wa mbere tondũ ndikwenda kũruĩra ũhoro ũcio arĩa atarĩ na ũhoro unless wĩna wĩra twambe tũthiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ ũcio ndĩna bata naguo mũno gũtirĩ ũndũ ũngĩtiga ũhoro wa uchumi ndĩna bata naguo ta ũgima wa mwĩrĩ mbere ya tũthiĩte hau mheshimiwa rĩ system ĩno ĩrahũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 104 rĩ nĩ system ya mũthemba ũrĩkũ wa mbere ti ũhoro wa system
na ndari horo wa maundu njoe pio to ndaigirie ndundu ya taranire ni ndire muno ne undigire maundu maigana meri ngimenya nyamu no yogima wa mwiri ndirona terathie wega na maundu maundu ngota guthii njike atia ndeithiririe gwika atia kunyorotha na ni rangenia muno turu wa githomo no wa andu milioni 13 uhoro wa ngirigaca nginya nda turaheanaga fertilizer no wa andu milioni 6 ya uhoro wa andu aya mbia cia kuru ni 1.9 no uhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũrahutia ki milioni 54 rukiga aigora he undu ga gutwara iguru wone Ngai na maitho ni mubango uyu ungihota kurutithio wira koguo ni undu kioi na ni undu kiona ni undu kiuga ni wajuri undu rito ndagora ucio ndingihota gukwira no horo ũgima wa mwĩrĩ no ndore mundu wothe maitho-ini na ngwire kwana 1 ti horo wa system tuna pillars inya thini wa mubango witu ũgima wa mwĩrĩ ya mbere ni horo wa dawa anyita umuthi ungithie andu metagwo KEMSA aria maheaga mathibitari dawa 55% ya kahinda niko makona dawa guthi na mbia turi imwe cio hetwo nginya makaunti na mathibitari ma kaunti cia gutigirira ucio ungi urabatari ni dawa ni agĩa na dawa kabe kare thina wa keri ndũngĩhota gwĩthondeka na ndũngĩhota gũtuĩka makanika nĩjũĩ makanika gũkũ gwitũ thika wĩtagwo Munyiri wa waya nĩ mũkanika mũno no ndangĩhota gũtuĩka makanika wa mwĩrĩ koguo andũ arĩa mararuta wĩra wa ũgima wa mwĩrĩ mandagĩtarĩ maitũ ma clinical officers ma pharmacists ma nurses aruti a wĩra ni very important na nĩ part ya mũbango ũyũ hau ũguo ya gatatu nĩ ũhoro wa mathibitarĩ maitũ makorwo me maraia makorwo me ma kanitha makorwo me ma NGOs kana andũ arĩa angĩ mathibitarĩ maitũ kũmarehe facilities kũmarehe harĩa hagĩrĩire ucio ni horo ina bata muno na ya kana ni nyamu gwito finance tuli maundu mothe matigihota kwiriha no nginya maririho ne mundu kuko pira cio inya ni cio universal health care system na iyo ni hotora meta taifa ke you know maundu mau mothe mana koguo abere tiati ni system mwe iraria bilioni igana rimwe rinya no maundu mothe ni cio iroka maundu mau mothe na ni miaka igana igakinya bilioni 104 miaka igana 5 2 sirimako sirimako bia ni ule wa euri ni ule wa sirimako iromako thirikari ndaruta bia cigana hari 104 thirikari maundu maria mothe thirikari ikaga ni magoti kana gukomba kuri mabengi kana nanja riu ande haria ngwendaga guke thirikari ndiraruta ona nduru cioke 104 cioke 103 cioke 102 wa mbere thaici ni watu tukiona igana athĩni a mũico rĩu arĩa tũhana thirikari rĩu ndĩrakora atĩ twĩna igana bilioni igana rĩmwe rĩnya ci handũ gũtirĩ kĩruta kĩu ona tũngĩenda gũtirĩ mbeca mũcoki koguo gũtirĩ ona teni thirikari ya Kenya ĩraruta harĩ mbeca icio andũ aya kĩrĩa gĩatũmire tũmarehe hamwe rĩ tamwĩra atĩrĩ ithuĩ tũtirĩ na mbia cia kũrehe maũndũ ma mothe system ĩno tũtirĩ na mbia cia kũmĩrehe no twamũrie inyuĩ mũthiĩ tũrĩ mũna mbia inyuĩ cianyu mũthiĩ mũrute mbia cianyu muke muigirire ithuĩ kahinda kana tũgũcaindanĩra nyamũ ĩno rĩ o mwaka nĩ tũrethaga kanyamũ kanini harĩ icio tweka atĩa harĩ mbia iria twarĩhia ũgima wa mwĩrĩ mũgecokeria hathara yanyu wĩra wa nyamũ ta ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka igana kwa ihinda rĩa mĩaka 5 kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na rĩu kekwĩre mũcoki ona mabũri gũtirĩ bũrũri ũrĩ weka nyamũ ta ĩno thĩinĩ wa thĩ ona Amerika ĩyo ona Boma kĩyo ona kambuni ta icio cia UAE kũrĩa kwao mathondekaga ona India kũrĩa andũ mathiaga gũthondeka maroro gũtirĩ bũrũri ona ũmwe thĩinĩ wa thĩ na nĩ ndĩ mũndũ mũthiangu mũno ndanjire gũthiĩ hakuhĩ ndĩkĩhĩ mabũrũri ma na nĩkĩo ũranjĩrĩirie na moritũ ũguo mũhecimiwa tondũ mũbango wa andũ 54 million mũcoki mũbango twambĩrĩrie mweri ũmwe wa 10 mũbango ũtarĩ wekwo handũ hangĩ thĩinĩ wa thĩ na rĩu tiga kũrora atĩ mathĩna nĩ ma kawaida na niĩ mũcoki mĩaka 30 ndũraga implementaga system ũcio nĩguo ũrĩa nginya ũtwaraga nginya na kwa mwarabu na kũrĩa kũgũra na ruta wĩra wa mabengi na nĩ kabengi ka andũ milioni 5 kana 6 customer ũguo nĩ andũ milioni 54 tũtirĩ tũrarĩkia mweri wa 2 tũkaũrĩkia wiki ĩno mwana ũyũ ũrenda ateng'ere harĩ Simon Makonde gũtirĩ kĩũndũ kĩmwe kĩa andũ milioni 54 kĩngĩhota gũthiĩ na mbere gĩ succeed
hatarĩ mathĩna wa kerĩ imwe cia kambuni iria wagweteithia harĩ mũtaratara ũyũ mheshimiwa ikorwo ikĩheana motungata ma waranĩria ũkinyanĩria na gũtikoragwo na magĩcorwo mothe mĩaka igana Safaricom rĩ ni ndarĩ na thimũ ya tene mbere ya Safaricom yarĩ 071 ngĩruta wĩra kwa bengi ĩtagwo Standard Chartered 2000 nĩguo Safaricom yambĩrĩirie ũmũthĩ 2024 mĩaka 24 no igana na mĩeri ĩrĩ surely na reke ngwĩre ona mwana agĩciarwo maruo marĩa mũtumia akorwo wagereire handũ haha rĩ ketambe tũrĩ mũno ũrĩa ũngĩ andũ maraiga atĩrĩrĩ ehe tũcokerie NHIF hĩndĩ ĩka ciathire cia ikũrũkire nyambe ngwĩre NHIF ĩrarĩ na aici atatũ mũici wa mbere etagwo mũndũ mathibitarĩ na hau ndiko cionoka akiuga thibitarĩ tondũ rĩu gũtirĩ na control ya system ya ũhoro ũcio rĩ hega thibitarĩ kangĩ karekĩte ũhoro wa hip joint replacement maita 10 ma Kenyatta wabici yao ĩkũ thibitarĩ yao ĩkũ ĩkĩ no ngoroba ya kana no bire marakirimaga NHIF ni maita akuigana rĩmwe gũkĩra ũrĩa Kenyatta National Hospital Referral Hospital itũ ĩrĩa nene mũno irakirimaga maita igana rĩmwe ũguo gathibitarĩ gĩkĩ no ngoroba ya gatandatũ no wanyita weheria ũcio ũkĩenda ndagĩtarĩ aitũ mũndũ nĩ okire wĩra wa thirikari thibitarĩ ya thirikari waka wa ruta wĩra mathaa maigana merĩ wathi nyamũ metaga roka wathi thibitarĩ na gũkũngĩ wathi na kuwe mbica na agakani na gũtirĩ mũndũ waka atĩa wa kũnyita nduĩte kwa ndagĩtarĩ mũcoki na watu nĩ ũthire rĩu system ĩno rĩ wa mbere mũndũ wa hip joint rĩ nginya mbica ĩrĩa ya hip joint rĩ ĩramba kũnyitwo nĩ system ĩyo nĩgetha nginya mũndũ agĩkirĩmu rĩ tukamũhota kũmũrũmĩrĩra na kũmũnyita ũici ũrĩa system ĩno ũkũrũgamia na nĩkĩo onaga andũ aingĩ na niĩ nĩngwenda gũchallenge mũndũ ũmwe kaigwe mũhiano mũthenya wa kana rĩ o iyo kana ka wiki ĩno kana gatano ũguo nĩ wa kana rĩrĩa president rũcinĩ rĩ ngĩigua radio ĩmwe ndĩgũtira gĩtagathanĩre makĩhoji mũini wa tene tũhete gĩtio mũno ngatha itũ gĩtagwo Ngarĩ wa Kambera Ngarĩ wa Kambera rĩ ena igongona Sunday ĩno yũkĩte na nĩtũgathiĩ tũkamũnyitĩra na njĩra nene mũno Ngarĩ wa Kambera rĩ igongona rĩrĩa kũrĩici mbeca cia mamu wao tondũ ena mĩrimũ kadhaa ĩramũgiara ndigũtira ngĩmĩcokera ũguo ni tafari ĩyo ĩgĩthira tondũ ndaiguaga radio-inĩ direct live rĩ ngĩhũrĩra kwa Ngarĩ wa Kambera ngĩmũria my sister ndũrĩ igua kwĩna nyamũ ĩretwo SHA nĩgetha wĩtane harambe anjĩra kĩrĩa gwĩkĩte rĩ ndĩna mathĩna maita merĩ wa mbere rĩ hau mbere rĩ maitũ ararĩ thibitarĩ private koguo rĩ twathire tũgĩcuria taito nĩgetha maitũ arĩhĩrwo bill ĩyo na rĩu rĩ ona kũrĩa ũguo rĩ tũramũrutire Nyahururu level 4 tũramũtwaraga hau ũguo rĩ level 5 rĩ o mũthenya maitũ rathiĩ na mbere na gwĩka atĩa na gũtũnogia na gũtũnogia nĩ ũhoro ũcio kĩmakia mũno ngĩamba kuga ĩno ya tene rĩ ĩno ya 1.something million tũ nĩ ya tene harĩa tene rĩ kiona ya hatirĩ tũngĩka tũrĩ yakĩrĩ private na nĩ mbere yake ya SHA na ngĩkiuga ona ndĩra gwetha ataka wothe tũthi tũteithĩrĩrie wa Ngarĩ wa Kambera kũrĩha nĩgetha mũgũnda ũrĩa wa gũkĩendio no ngiuria ĩno nao rĩ ĩno ya gũthiĩ na mbere rĩ kamaitũ thibitarĩ ĩrĩkũ thibitarĩ ya Ngarete watĩa na kũrĩa Nyahururu kumurika matarĩ SHA mũbango ũcio ndũraruta wĩra nĩguo thibitarĩ iratũrire ndũmĩra namba kĩhe namba ya ndagĩtarĩ tagwo Dr. Eunice kũu Nyahururu ngĩhũra ndagĩtarĩ ngĩmũria ndagĩtarĩ nĩ haha maitũ wa Ngarĩ wa Kambera ũramũrire athiĩ ũratũma request arĩhĩrwo nĩ andũ a SHA mararega kũrĩha apana nĩ hĩndĩ ĩyo twarutaga wĩra no rĩu nĩ ũraruta wĩra rĩu nĩ kathĩna karĩa no igua nĩ tondũ ndamũnyita na niĩ ndĩ mũndũ mũnene thĩinĩ wa thirikari nĩ andũ igana maragerera moko-inĩ ma Dr. Eunice arĩa materera andũ ũhoro wa ma ici ngĩhũrĩra andũ a SHA na makĩhũrĩra Ngarĩ wa Kambera na makĩrĩkanĩra makĩruta maitũ wao makĩmũtwara nyamũ iria ciretwo primary health care kũrĩ andũ arĩa mena wendi mwega maramenya nyamũ nĩ ĩraruta wĩra no nyende nginya mwacoka studio rũciũ na wĩra Kamau akang'ethe tũ arĩa angĩ mathiraga na Ngarĩ wa Kambera mamũhũrĩre mamũrika ndahenania tondũ wa rĩrĩ mũndũ rĩ ignorance ingĩatũma tondũ Ngarĩ wa Kambera arĩrwo gũtirĩ ũrandurua gũcoka kũrĩha na SHA na orio kĩũria no ignorance rĩ na rĩu gũkorwo atĩ rĩu andũ arĩa tũrandiru nao na by the way
na hiyo ndio advantage ya mfango wa ugima wa mwili ati we urware as long as tene muraba gwetera mieri igana eri umuthi unongithie we wa muthenya wa mbere rucio uge na murimu uthie thibitari ndukuricio kindu tu ndireke gwire tundu wa uguo no nginya tundu togendera andu aitũ marathikĩrĩria nwanyita tu uthie private uthie thibitari private uthie thibitari ya thirikari uri uthondekirwo private na kandi yaku ino yaje kuruta wĩra thutha wa muthenya wa mbere na ũrĩa ugathondekwo mweri wa gatatu hatirĩ tofauti nwanyita yaro nĩ kuga atĩrĩrĩ ta gũthiĩ niĩ thiĩ ndĩ mũkawa wa Serena kana thiĩ na ndehe mbia iria ngĩrĩire kĩbanda-inĩ nwanyita karĩa karũma indo mũndũ no ũthiĩ Serena ũthiĩ karũma indo ũhoro ũragũkaba na ũndũ ũmwe na rĩu ngagwĩre ona thibitari cia thirikari mũcokire ngagwĩre thibitari cia thirikari karũgano kau atarĩria mheshimiwa rĩ harĩ ũndũ ũreyumĩria atĩ thirikari na gĩcunjĩ kĩnene ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ kũrĩ mũingĩ gũtarĩria mũingĩ mamwe ma maũndũ maya rĩ magĩcameha nĩkĩ kwĩna moritũ maya nĩkĩ thirikari ĩweka nĩ makinya marĩkũ megũkinyũkio oneho rĩu kana ithenya rĩu rĩ rĩroka atĩa kwĩna atarani na kwĩna maabitha thirikari oneho hau ndiri na kiuria hau ndiri na anja hau ndiri na defense hau rĩ ũkũrĩa kũnjoha mĩaka igana hau ndetĩkĩra tondũ guo kũrĩ ũgakora andũ aingĩ me thĩinĩ wa thirikari mararĩria Nairobi na ikĩo niĩ ona nyambe njokerie gavana wa Embu ngatho tondũ kuma mũthenya wa oke tũrakambu Embu kũu down kũu kĩrĩ wa mbere ũgima wa mwĩrĩ nĩ improved niĩ ndio ningĩ tũreka naguo tũngĩokire tũrehe system kũrĩa igũrũ nĩ twathire mbunge tũgĩcenjia mawatho mana kũu kũngĩ gavana Kang'ata oya yaku ũthiĩ nayo ona mĩtĩ Kang'ata kĩa mĩtĩ wa Matangi kĩa mĩtĩ Kahiga kĩa ũkomĩo niĩ ndakũrathimĩra na ũnjũria atĩrĩrĩ we Mr. National Government ndĩrenda ũrĩthie 1 2 3 niĩ tu tayari toguo gavana wa Embu arokire na nĩguo kuma oke tũrakambu kũrĩa Embu tũthiĩ twarie na andũ akawa a Embu na matigatũrie njũrie Nairobi ũgima wa mwĩrĩ gĩtikuma Embu kĩa icio rĩa Kanau nĩtwara Nairobi ya Kanau ũcoke Embu maũndũ ma Embu tũkũmarĩkĩria Embu na ndĩrenda gwĩka ũhoro ũcio wiki ĩrĩ tondũ ndĩraima kũu ndĩrenda kũregera kũu Embu wiki ng'ima tũikare kũu thĩ twarie na andũ a mohoro twarie na andũ arĩa angĩ ndĩrenda tũtigĩrĩre atĩ maũndũ maya mothe matinatuĩke maũndũ ma kwarĩria na kũrĩa ũguo no kũhe na mathĩna nĩ ũndũ twageria wiki ĩno Embu nĩ ũndũ tũkũsucceed kuma rũciũ ndasucceed Embu rĩu nĩgetha hote gwĩte magavana mothe o mũndũ tũmũbange o mũndũ akuue mathĩna make athiĩ amarisolve ogoya andũ nĩo mamathuraga mbere ya mathurĩte president rĩ nĩ matithuraga MCA na nĩ matithuraga governor o mũndũ oke oe kĩbarĩ gĩake athiĩ nakĩo acoke kwao twerekeire kuoya gũikĩria nĩgetha tũcoke itĩna rĩa mũthia ũmwe wa maũndũ marĩa maroneka ta maritũhire thirikari mheshimiwa tũkĩaria ũhoro wa ma nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũrĩa thirikari ikoretwo kĩamũkĩrwo mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ makinya marĩkũ hihi nĩ kĩ thirikari ĩngĩka tondũ kũroneka ta kwĩna ũritũ kaiwa maabitha nene thirikari-inĩ na ehe mũthenya ũrarĩ Mũrang'a haragĩa na ũritũ harĩ ũhoro wĩgiĩ kwaria tondũ nĩ maũndũ ũrĩa mathire kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ makinya marĩkũ thirikari irakinyũkia nĩgetha ĩtĩkĩrwo nĩ mũingĩ na mũno makĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya wa mbere gũkwĩra maũndũ matatũ na ngũkũ thutha wa break nĩ tũgũta gũkwaria maũndũ maya mũno gũkwĩra maũndũ matatũ mũcoke na ndakwĩra ũguo ndĩ mũndũ wĩna experience nene mũno ya siasa ya mĩaka mĩingĩ mũndũ ũthurĩtwo nĩ mũingĩ maita merĩ ndĩ ta mũmbunge wa Gatundu atĩkũnogĩ manogerio nĩ niĩ inegene rĩrĩ rĩkuo rĩ ndĩrayona na njĩra ithatũ ya mbere mĩaka ũyũ wothe ndũire rĩ ũkaigua kanegene kona ĩmwe ya Kenya rĩ ici ingĩ ciothe cikirĩte rĩ tũraiguaga mwena wa andũ arĩa ana kũrĩa iria-inĩ rĩu ndĩrekora handũ itamenyerete atĩ hĩndĩ ya bũrũri wothe ona ta ũtokirĩte andũ arĩa hena kanegene no kĩ ti kũrĩa kwa andũ arĩa na ndũraga nao tũ makirĩte ta maĩ me mũtũngũ-inĩ karigwo for the first time ũhoro ũrangia mũno na ũrathumbũra mũno ndĩ ta mũndũ mwendi rũrĩrĩ rwitũ for the first time ĩrĩa ĩtagwo 41 against 1 nĩ yambĩte ĩkĩrehe yo yenyewe in the sense that ona ngoti kũhũrwo tũrahũrwo mũtigĩra matiraria
Gĩthii matiraria, Ikamba matiraria, mararia ũguo tu. Na no igwete nginya Kalonzo nĩo maraiganĩre mena candidate wao. No ndĩraigua makiuga atĩ hĩndĩ ciothe Yanga kĩ maũndũ ici mathire maikũrũkire. Ona Mũikamba ũrenda gũthurwo atĩ tũrĩga nĩwe tũrathura. We akirĩtie ũguo. Atũcũthia ngũciria kapigeon hũrũ-inĩ karima-inĩ kadogo. Mheshimiwa Kalonzo. Mũikamba generally. Ikamba. Wathi kũrĩa Macako. No igwete atĩ kuma na mbuganĩrio kũrĩa Makueni. No igwete ũguo. No igwete atĩ tũrenda tũsapoti. No igwete Kitui. Atĩ Kitui kũu ũguo. Kĩharo kĩraiyũra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Mũmbaruya ndaharia. Mũturukana ndaharia. Mũthamburu ndaharia. Na ndiraiga kwaria nĩ kũũru. Nĩ kĩũria ndĩrũria atĩrĩ ndimenyerete. Nĩ ndakũrakwo ndimenyerete. Haha tũrĩ atĩ mũndũ ũraria no mũndũ wake wa Mount Kenya. Ngũciria nĩ kaũndũ climatic karake affect kuma mwena wa kũrĩa Kĩjabi gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Mũtuate mwaka-inĩ wa Isiolo na Meru. Tokorwo hena kaũndũ kerĩera-inĩ rĩrĩ tukiuga nĩ ũndũ climatic nĩ rwa kĩrĩera rĩngĩ ndĩrakĩhutia hau ũguo nĩ tũrĩkĩmenya andũ a rĩera tondũ ndikĩrĩ mũtaaramu wa rĩera rĩ nĩ marĩgĩtũhe kana rĩera tũrahihia rĩratũma tũkorwo tofauti na Ikamba tugakorwo tofauti na Gĩthii tugakorwo tofauti na Jaruo tugakorwo tofauti na Kalenjin na andũ acio angĩ othe hau hena kĩriga. That is number 1. Number 2 harĩ inegere rĩrĩ twĩnarĩo haha ũguo nĩ tondũ nĩthiũrũkaga mũno rĩ. Mheshimiwa ndũkĩnjĩtĩkĩrie tũikĩrie wona tũcokerie nĩ ngũkũnjirikania hau uga number 2. Sawa tũikĩrie ũkinya hau tũkinyĩte tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ twambe tũthikĩrĩrie matemo ma mohoro marĩa tũgũkũrehera ona ciehanda thaa ithatũ wona twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na Mheshimiwa Moses Kuria. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩrĩrĩrio itĩna rĩa mũthia na Mheshimiwa Moses Kuria hau kabere arĩ ndundu-inĩ ya maminista rĩu nĩ mũtaari wa president maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri kana ũrĩa economy ĩngĩtereba. No mbere ya kĩrĩ Mheshimiwa ũragia haha ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩngĩka na ũhoro wĩgiĩ mbũkĩrĩra iria ikoretwo kuo na mũno makĩria kuma gĩcigo-inĩ kĩu wagweta kĩa Mount Kenya. Hau no ngũtaragĩria nĩ ngwĩre wa mbere ũndũ wĩna kĩriga ona hĩndĩ ithuothe tũreciria ũndũ ũngĩ andũ ana kũrĩa iria-inĩ andũ a rũgũ nĩo tũtigagĩra gũkorwo me mwena ũmwe hĩndĩ ĩrĩ okorwo nĩ ũhoro wa mũng'ethanĩro nĩo tũtigaga tũrĩika twakorwo hihi tũkiuga nĩ kahinda kega karĩngĩ ũkĩmateithia wĩra ũcio. Ũhoro ũcio nĩ ũhutanĩtie na kũhagũrwo kwa mũnini wa president wa hau kabere. Kũhagũrwo kwa mũrata wakwa wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ tikĩo kĩhumo nĩ product wanyita nĩ product ya maũndũ mau mothe nĩ product nĩ matokeo nĩ maimĩrĩro ma rũgendo rũu hau ũguo na nĩ gũka ũguo in 1 minute. Wa kerĩ njuge thirikari ciothe ndanona gũtirĩ thirikari ikorwo yagĩte popularity ta thirikari mĩaka ya mbere ĩrĩ. Thirikari ya Kibaki kuma 2003 twamĩthura nĩ 2005 twamwĩtaga atĩa one term president nĩguo twamwĩtaga 2005 kũgĩa na referendum Kibaki akenda kũinũkio na referendum tiga ici mũrekaga haha cia Gen Z na andũ Kibaki ĩrĩinũkio 2005 hĩndĩ ya marigũ na kĩ na macungwa na twakĩrĩo bũrũri ũyũ nĩ ũguo na nĩ ahotire kũrikaba agĩthiĩ agĩthurwo rĩngĩ na gũtuĩka gwake na mathĩna maingĩ agĩthurwo rĩngĩ na akĩrĩkia tamu yake. Uhuru wa Kenyatta hena mũndũ wa ndũmĩrĩra ngathĩti ya mwaka wa 2016 ĩno ya headline yarĩ kĩ one term president miaka yake ya mbere ĩtatũ o toguo nĩ karũgendo tuonete gũtirĩ kaũndũ kĩhinya harĩ thirikari yothe ta mĩaka ya mbere ĩtatũ nĩ ũndũ wa kĩ tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mbegũ yothe ũrahanda ĩrĩ o thĩinĩ wa kĩ ĩrĩ o thĩinĩ wa tĩri ndĩranjia gwĩka atĩa kũu nĩ kahinda karitũ mũno na gũtirĩ mũndũ tangĩgũcambia na ndĩrakũra thirikari ya kitaifa niĩ ona nĩ ndarĩ mũmbunge gũtirĩ mĩaka ndirikanaga mĩritũ mũno ta mĩaka ya mbere ĩtatũ na mbere ĩyo na hĩndĩ ĩyo ũngĩkamenya raini ũrĩa ũkuoya nĩgetha ũingĩre ngoro-inĩ cia andũ hoho igamenya atĩ niĩ nĩngwakĩra andũ mabarabara ma rami igamenya hĩndĩ ĩyo nĩgwĩkĩrĩra mũndũ wothe wa Gatũndũ South thitima
ndahũrĩtwo na mahiga magathira haritumaga nikina hari na manifesto in fact manifesto no ni atumaga thirikari ithuru tondu twaingira tukamuhingĩria maya manifesto ko implement manifesto mucokire tikiria tikahwa gaka getagwo atĩa kahwa karĩa gakĩrĩ ũguo instant coffee karĩa ũguo gekĩrwo ũkayuria maĩ ũguo nĩ ikwa cikĩkahĩa nĩ irio iria ciarugagwo nĩ atumia tene hĩndĩ ya ng'aragu nĩ cienja cia marigũ kĩngĩkahĩa nĩ gĩgũ take time hĩndĩ ĩyo gĩkagaria kuga we mũtikirĩrĩrie mũramenya irio ciriko ũrera ũ na rĩrĩa andũ mena ng'aragu koguo matirĩ wrong na ti atĩ kuga atĩ we na mahĩtia no mĩaka ĩno ya mbere ya ũguo kĩambĩrĩria nĩ mĩaka ĩ ũritũ mũno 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 haha Mount Kenya mheshimiwa tondũ nĩ ũrauga nĩ ta mũtaramenya wega kĩhumo kĩa ũhoro ũcio wothe kĩ harĩ ona gũtekũmenyeka ũhoro ũcio ũraumana na kũrĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩ gĩikirie kura na nĩ gĩikirie kura kũrĩ thirikari ona gĩcunjĩ kĩnene koguo gĩcigo gĩkĩ kĩna kĩhoto gĩa kwaria na kĩhoto gĩa gũtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa hihi gĩcigo gĩkĩ kĩraigua nĩ gĩtigĩtwo nja nĩ nguga kaũndũ kamwe mũcoki na nĩ nguga ndũraga njugaga na nĩ tũrũ nĩtĩkĩtie nĩ ndĩmwĩtĩkia Ngai mũno ũrĩa ndĩrarire Mũrang'aira ũrĩa ndarire kĩarũga haha Thĩka ngiuma thibitarĩ kũrĩa mwena wa Dubai mwaka wa 2022 ngĩrũgama mweri 12 wa February ũrĩa ndũrĩte njugĩte no kaũndũ kamwe andũ mathiaga mebangĩte ndokire ngĩũka haha rĩrĩa ndaigĩire kaba mwena wa Ngai haha Thĩka ũrĩa ndariri ũthikĩrĩrie mĩario yakwa kũrĩa mwena wa Kĩrogoira ũthikĩrĩrie ũrĩa ndũraga njugaga ũrĩa ũthikĩrĩrie njugaga media-inĩ nĩ kaũndũ kamwe wendo nĩ mwega mũno na tũtũragio nĩ wendo wanyita na mũini wa rwĩmbo akĩina tũhikanagia nĩ ũndũ wa wendo ti ũndũ wa ciana no nawe guo wendo nĩ wendaga insurance policy nĩ wendaga insurance policy ngĩtũra njugaga kuma hĩndĩ ĩyo mũcoki ngimenyaga karũgendo gaka muoko ũguo inyuĩ niĩ gũtirĩ mũndũ arĩ mũtangatanga kũngĩra gũtirĩ mũndũ mambiri no arikana haha nginya kĩharo gĩa Thĩka rĩrĩa twarĩ rwĩmbo rwa Bahati ngĩra Uhuru wa Kenyatta hati ũndũ wĩkĩte nĩgetha twanjie gwakĩrwo nduo college wĩno na bara cia mau gũtirĩ niĩ mũndũ warĩ wa William Ruto kũngĩra no ningĩ ngĩmwĩra wakinĩ na tũkĩra thĩna gĩakĩnjĩra na we thĩna wa kũmũtha ndũnjĩtĩkĩtie ũtiragwĩtia guarantee nĩkĩ ũtitagia guarantee nĩkĩ kaĩ ũtanjĩtĩkĩtie niĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩra no ndũgũ ĩrĩa njega nĩ ndũgũ ĩrĩa ĩheanagwo itĩo na ĩgagĩrwo guarantee na ĩtagĩrwo athuri na ona niĩ ona kĩrĩa rĩ my father rĩ na Ngai amũige igũrũ rĩ niĩ nĩ andigĩire kabuku kamwe he kabuku akoragwo nako nginya aracĩirie mami athiĩ akandĩka kabuku-inĩ atĩ nĩgetha gũtikanage mũndũ geka atĩa ũgakana niĩ ngĩgeria kwĩra andũ arĩa tũrĩ nao ngĩmwĩra andũ aitũ mũtireke tũgĩe na kaũndũ gaitũ na gathono gaitũ mũtireke tũcoke thutha wa hema mũtireke tũcokanĩrĩre na nĩguo mũndũ amenya kũrĩa aimĩte ti kũrĩa ekĩte atĩa arorete na nĩ gũkagĩra ũrĩa gũtaraire niĩ ndingĩkwĩra mũcoki kũrore ũguo ngwĩre atĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ tuone gũcitire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo na kũnyitwo nĩ marakara rĩ nĩ ũndũ wa kawaida tũrugĩra gwatirĩrĩ gakĩoha nĩ kũkũ ũrĩa kereka atĩa karaina ngĩmwĩra andũ aitũ kaĩ twathiĩ ũhiki kũrandũra rũracio tũkuĩtwo nĩ macindĩci ya mũhikania andũ aitũ itũngĩthiĩ tũingatĩrwo hau kabere hau ũguo ngĩmera karwĩmbo ka Julia Rusi atĩ ona arutwo tiga ithuĩ arutwo nĩ mondirie mwathani ithuĩ rĩ twatigire mũcene rĩ na arĩa angĩ magĩtiga njohi na mũtararĩko rĩ na makĩrĩa angĩ magĩtiga indo ciao rĩ makarĩhwo ki na nĩguo mwathani amwĩrire muoyo maita igana na kuongererwo thũmbĩ nĩ thũmbĩ maita igana kuongererwo muoyo ũtathiraga acio nĩ arutwo nĩ monire wega we mwathani ona tũgwĩtĩkĩtie ũguo nĩ tũgũkũria kĩũria watũhe guarantee ĩrĩkũ niĩ tũkĩhũrwo gũkũ tũkiugĩrĩrio niĩ ngĩtara aruna akwa tũgĩthiĩ kũrĩa Naivasha mwaka wa 2022 agana 2021 no ndwagire 2022 ngĩthiĩ na matha wa Ngarĩ wa Karũgũ ngĩta Kabogo ngĩta andũ angĩ maigana na hau ũguo tũgĩthiĩ harĩa tũrĩa tongo tũgĩta Mwangi wa Kĩũnjũri na tũkĩrĩkanĩra mwetanire andũ arĩa a Mount Kenya mena ciama ti ũguo na kwenda andũ matarĩ na ciama twetĩte no mũruti mũtahire kanya nginya arĩa marĩ thĩinĩ wa mũrego witũ wa Tanga kana nginya mwena wa UD hĩndĩ ĩyo rĩu rĩ twathiĩ kũrĩa rĩ acio ũmũthĩ mararĩra acio mararĩra magĩtwĩra inyuĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndatangĩthire wa Ngarĩ wa Karũgũ nĩwe mũnene witũ nĩguo gũtwaria na behalf tũkĩrĩa kwĩtania na mũndũ na mũrata wakwa wĩtagwo William Mũgĩta wa Kabogo haya tukiuga atĩrĩrĩ o mũndũ rĩ angĩkorwo tũkũgĩa na kĩama kĩmwe rĩ
o mundu ni athie ahuhiririe kiama giake haria gwika atia ni kithina giako chama cha kazi Martha agithina na Kenya yake na no acokire gutwara Azimio na agituika running mate na ngwiciria Martha ni ko thirikari yo ni ahotanite maybe Martha ni agahotire gutongoria andu yani kuna gucitira ruriri better gukira ugo tuhana umuthi tukirira kioro gukira uria kurathi na mbere umuthi aya angiri magitura inyue briefcase party inyue ciama cia gicagi muciama cia kina riu ndiraigua atiriri ndaigua mucoki jambe gucoki uria kurero ati January nitugutura kiama wambere riu ni ndagituka excited ni nduraga ndi party leader ni ndathire cabinet ndurari na kiama giakwa ni ndi party leader wakwa in my own way Mwangi wake ujure rathire bunge ena kiama giake gya TSP niko emo bunge wa kuria kundu gugwitokire kundu gwitwara Ikipia kabogo na andu ake ena MC oku MCA akona kabogo twanyitana horo wake abundi tota kuikana na kabogo chama cha kazi na tujibebe tukari na mugambo omwe na githe tutina kiama gya mundu gwito mugathe Uhuru wa Kenyatta Jubilee na umuthi ndore na mheshimiwa Sabina nyambi nyongera umuthi na mheshimiwa Sabina na ndamura ndara muthaitha maitu itu ni ndi muone kiama na nijue ruo rwa kiama guthiruka Kenya na yothe uvomu kiama no rugamirire kiama umuthi ndikota ginya kuvunja kiama giakwa turu MCA maigana ona MC wa mutuine kwa Nairobi no kiama giakwa MC wa kuria mwihoko kuria githura-ini wa kiama giakwa MC wa Juja mheshimiwa etagwo JK no kiama giakwa mheshimiwa wa Nyuto wa kuria gutoko muthai no kiama giakwa mheshimiwa etagwo Maningece kuria Kibeberi no kiama giakwa mheshimiwa kada yang kuma kuria gundu gwitagwo Gatuli South mwana wa no kiama giakwa ni njui uruti wa kiama nyambe ngurekeri hau na ikithera Sabina tondu njui uruti wa kiama ri tukirikia Uhuru wa Kenyatta ndata ya Sabina ndata nene ni kwera mundu ngota kukinyira Uhuru wa Kenyatta ndiguthie Sabina turota ukanyito ni kirumiri na ria makurire utunye Uhuru kiama umuthi maiga unikiama marathondeka kingi uguo ri ndira Sabina na ndaigu na ngundira mamutumia tu ni ajiguite ni akujigua oye kiama kia Jubilee acokerie Uhuru wa Kenyatta tunini njui ruo rwa kiama munini wa president wiho ihinda-ini riri ri kuri na miario ya hihi akorwo na kiama nigetha maundu maria manahanika hau kabere ni ndio horo wake ni ndio horo wa mundu gwetwo Kindiki na njui ni mutongoria mwega na niwe vice chair wa thini wake wa UDA na ni ndio wa UDA ni ndio wa chama cha kazi na nguturade wa chama cha kazi na nguturade thini wa kiama giakwa na ni njui ruo uguo agitua kunduria ni Mũtaari ingimura maundu meri ogoro UDA nikio kiama giaku nyonia pio ona wewe na cia thini wake wa kiama kiu undu gwata gutura ogoro ti uguo ri mundu ri athuma na gatiro gake no nya ko no juge mundu othe ena kihoto na kire gikwendekana mucoki thini wake wa ruriro rutu he mundu othe gitio giake mundu gwara gukona kiama giake ni agena kiama giake tia kumunira uruture na kiama giaku tundu acio kone matuthikirio muthiri matingirarira kioro maybe all of us tukiria tu better off toko tukashira wega uguo mundu gwara kuma thirikari ri wa muno haki tureke athie upinzani ituru tuheane mundu wothe right yake na kau ni kundu ndenda kurora andu itu ndimathaithe please guthiri mundu wendi gukorwo wi right tundu cio ngero no cio ngida gukorwo wrong tundu wi right mundu wothe ni ayo kamweke gake tutige horo wa kuganiria na horo wa bara ni right yaku mundu gwitojo Nyuto aiko ni kwenda gutwara andu upinzani andu amura aria magukuigua ucio nginake ongo ni betie sawa aria gutwara andu thirikari ri tundu tuyiti ure ugathie rucio ri na gutiri kindu kiuruta gucokia kara aria twaheire kuga turathi na gitiro he riu ni ndarora kaundu kamwe ngwire mundu gwitwo Mucoki umuthi kwa andu makuria Kigumo ndauria kaundu kamwe ni mubunge murata wakwa witagwo Joseph Munyoro mubunge wa Kigumo ndauria atiriri he mutumia wi hakiri theri no wi hakiri theri witagwo Ruthi wa Ngari wa Mwaniki Ruthi wa Ngari wa Mwaniki hatiri gitumi kigi gatumire tuthire Munyoro tiga ukorwo Munyoro na hurubaro tiga ukorwo Munyoro kana na gutiri undumuru wa Ngari wa Mwaniki ndi mugoni ndi amuteithia utindika thoko ya Kangari ira turarikia gutigire thibitari ya Kigumo mai mama koboki mai mugoda wa Marira no nugo juria ndeke mwe mundu ucio kire gatumire tuthire Munyoro no ukorwo tu wa hurubaro peke yake na ndo na Munyoro haria turorete ri tutike kana ni akahota kuruta wira ucio tutike kana ni akurikia thoko ya Kigumo tutike ya Kangari kana ni akurikia thitari ya Kigumo kana mai mama koboki ni maguteithia andu kana mugodo wa Marira uria tuigite tuthondeke national polytechnic tugota guthondeka the only reason tu amuthurire ndu wa hurubaro na riu tukire tukatuma andu othe mende kiwivu giuke kihukanio getha tukekuria mundu uyu ri
itu tu ohana tu ne huru riu ningi ni village thini wa gitiro kiu uguo ri ndukahota kumenya no muruti wa wira ndukahota kumenya no ukihota atongori matithuragwo ni wira uria mekuruta akiri kiwevu kiu kendo giuke to ndirakiona uguo ri hati mundu ndenda reasoning yuke so tito ni ngoma ciaka riu ningi tucomokagira mundu wina wathe mundu utangihota riu ningi tukira ithuothe mathaa nĩ gũthira marathira yes kũrĩ andũ makoretwo makiuga atĩrĩ thutha wa thirikari ĩno ya Kenya kwanza kuoya wathani watuĩkire minister wa wonjoria ũgĩthamio ministry ũgĩtwarwo ministry ya kũnyabara ministry ici ingĩ na ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra rĩu wĩ mũtaari wa president kũrĩ andũ maroya ũhoro ũcio tarĩ gũikũrũkio ngathĩ tondũ ũrĩ minister nĩ ũraikara harĩa ndundu-inĩ ya maminister harĩa maũndũ mararĩrĩrio harĩa maũndũ ma bũrũri marabangĩrwo na rĩu wĩ mũtaarani rĩ kana wĩ advisor rĩ nduri hau harĩa metha-inĩ nene kegore maũndũ merĩ macoke ngũrĩ kĩũria kĩega mũno wa mbere rĩ ndikwenda kuga kana demotion ti demotion mũcira wakwa ndũrũkĩrwo wacenjia maũndũ mau mangĩ makwa mothe marĩa mũndũ akĩheagwo tondũ wĩ minister matirĩ macenjia federal gatuĩkire gacibu au mangĩ mothe matirĩ meka atĩa macenjia koguo ndiũĩ koguo harĩa ikagio ti wekaga atĩa igwaga wa kerĩ ndiraigua ndĩ mũndũ ũmwe nginya ũrathimĩtwo nĩ Ngai ũmũthĩ ndakwĩra ũrĩa ndĩrathiĩ gwĩka Embu ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ korwo ndĩ minister wa tirĩri nĩngĩhota kũingĩra ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ korwo ndĩ minister wa aruti wa wĩra wa mũingĩ ngĩhota kũingĩra ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũmũthĩ John Mbadi twaragia maita mana o mũthenya ũrĩa tũgwĩka uchumi wa Kenya korwo ndĩ minister take hau ũguo nĩngĩhota kũmwarĩria hau ũguo tukariganĩrwo my friend ndĩ mũndũ senior haha nĩ hegega maita 10 hega gũkĩra minister tũnĩndĩrahota kuona harĩa mũberethi ũreka atĩa ũraitĩka maĩ harĩa andũ aitũ mangĩhota gũteithĩkĩra harĩa hangĩ tũngĩhota kũrũnga na ngahota wa mbere ndĩ mũndũ senior thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa thirikari wende kũnyona atĩa kana atĩa ndĩ mũndũ senior gũtirĩ minister ndĩrĩhũrĩra thimũ ndĩmwĩre ĩka 1 2 3 agĩgwĩka gũtirĩ PS ingĩmwĩra haha tũtirathiĩ wega ũmũthĩ tũkoragia na PS wa gĩũka cũĩ no nĩgetha tũngĩra kũmenya ũhoro wa kahũa rĩrĩa tũkanjia kũrĩha andũ mũhuko tũtige kũhĩtũkĩra thaithi iria ciraha andũ ndagũrĩra PS wa cooperative wa ũhoro wa kahũa na ima India na ndamũra ndĩrenda 1 2 3 nĩgetha hote kuona ũrĩa ũhoro gũkinyĩra andũ a Kenya ndĩra tũkũhota kũrĩha andũ so right now I have so much gratitude ya gwĩka maũndũ maingĩ mũno ya gũteithia thirikari ya gũteithia kũrũkĩria economy na ya gũikara tarĩu ni ndũrahudi mama ũgĩte atĩa kana ũnjike atĩa kana ũria cia Kuria atĩa ya kana ũnyinĩre rwĩmbo rũrĩa ũkũnyinĩra niĩ ndatigĩrĩra andũ aitũ nĩ marĩho birioni 700 andũ aitũ matige kwĩita andũ aitũ matige gũtangatha mapeji-inĩ ni kuigua njokeirie Ngai ngatho njũĩ nĩ wega mũno ndikanya kau wa kerĩ ona kweherio gĩtĩ kĩu rĩ tweherio nĩ ũndũ wa andũ aya ma Gen Z wa mbere nĩ Gen Z wa kerĩ nĩ tarĩu munene wa bũrũri ũrarĩ ho rĩ nĩ ndiakĩrĩ bunge akĩhagũrwo tũtikĩrĩ wa bunge nowe werire munene uthure mũndũ ũngĩ no tikuria ũgĩcokio no na nĩ njuge mũthĩ ndi mũndũ wa mang'ũrĩ ndi mũndũ wa marakara na njuge atĩrĩrĩ harĩa ikagio ti wega asante sana thank you mheshimiwa Ntuma na mheshimiwa Moses Kuria Karol arandĩkĩrie ĩno ĩno ngĩ haya tũrĩkĩrie haha ngatho cia mwanya nĩ kũnyitania na ithuĩ na ndũmĩrĩri iria ciothe mwakorwo mũgĩtwandĩkĩra nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcithũrima gũcirora nĩgetha tũnengere mheshimiwa Moses Kuria haha nĩgetha onake arore one mwario wa mũingĩ kana mwario wa raia ũrauga atĩ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũraterebwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo handũ-inĩ harĩ yothe matuma tabarĩra ĩno ya kĩrĩrĩmbĩ gũkinyana na njĩra nyandandũ njĩra nyoroku ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra gũtũtua ceceni namba ĩmwe ya rũthiomi rwa Gĩkũyũ gĩna ũtukũ mwega njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki gũtige moko-inĩ mũmwe wa Wangeci wa Mũriũki ndagĩka itarĩ nyingĩ ũguo atũterebe na mohoro.